Ni itora riri kilomita nini kuma taonini ya Nanyuki na ririgicĩirio ni nyumba iria igwetana kũndũ kwega wa gwĩ Kenya gweta Mount Kenya Safari Park wabici cia maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS ceceni ya mahoya ya Bible on the Ground gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ona Kanyoni gĩthirũrũkagwo nĩ oke nguoyo nĩ gĩcagi kĩronekana gũtigwo thutha kĩũthii wa na mbere thenge yake ũkorwo kĩrĩ ũthiũ wa ũgĩ muoyo. Ageni marauma murimo makinya hago makwa maigira kundu guthaka no hau matiga hu jari ni bica juru muno dumping site ni ta dumping site ukora ginya maka mabatiti cicio ato ni marigo ai gukuri kai guthiaga ati ru no to head county government at least to thurirwo committee o guthinas guthurwo committees aria marekinyagira maundu ta maugo. Atoria kuo marauga miaka mingi mihituku na nginyagiriu matuire makaire thirikari ya kaunti iyo kwagiritha gicigi kina ri kugucirira ageni makiria undu uri utwikite murigo munene gukuo na gutuma makue ngoro na gutuitua ria gwiturira faram murika muisi no ino motona guko no turi thirikari turenda murika muisi umuhare kona no ngina roine no ngihare rugongo nigetha kahota go supply guko guothe ati nigetha tukoneke ke utheri wa keri thibitari ri dispensary ri hare thibitari ri hare ri no turie ati mundu iturire ari murwaru guria no tuthire o general no ntufataire dagitari makol mathondekirwo nyumba kuriko kuria ari ya maikaraga guko maumire kundu gutiganite fururini gicunje kinene gikirikana kuma iturini ria kwa mbuzi riri ari ri mutukano wa ndu kuma ndu riri ngurani ari ya mabire he makanyonita ho itoromi aka ya hau gabere iho yari oginyegia omuthi riri kuheo taito nigu gukuria itura riri ruwa akanyoni ri hali na hadu haka magiro ili ya guko na nikio wetu kudu kutu Kanyoni na dhudha mudu kutu Kanyoni ikala kukuli kuli na doke awira maika kuru kuliku na nigeza tutuwe ketu likali ya guko Kanyoni le tuoka guko netu ikatu kudu kutu omuti kudu kutu wakahurura kwa adu maika laka guko tuoka tukinyite na adu waliku tuoka tukinyite na adu wasio aluo gira haa hogu ino nifala ya kinyiri haa hogu haa gia kuna balabala falafala nizi tuwezo deka gira haa hogu. Mawira rĩu marĩa tũkoragwo namo maingĩ na thirikari no ĩtũtindĩkaga namo rĩ wĩra ta ũyũ wa nduthi nĩguo tũrathomithia naguo ciana yĩ ndio tũnabanya nayo mambo yote. Namba ya aikari a gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka marehoka mĩaramano ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari cia matũũra nĩ ĩkamakinyĩra mũthenya ũmwe. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.